Karibu sana mwiroreri wakwa, ndakũgeithia ũrĩ thayũ. Niĩ ndĩ thayũ na nĩ ndoka nĩgetha tũkorwo tũgĩtereta hwainĩ wa ũmũthĩ, nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩcokia kĩũria gĩkoretwo ngĩũrio nĩ andũ aingĩ, atĩ ũhoro wĩgiĩ roho wa ma na roho mũtheru. Ngamũnyita ũgeni inyuothe, na okorwo nĩ ũranjigua ũnjĩre, okorwo thauti yakwa ĩ sawa ũnjĩre, nĩgetha ndigagĩkorwo ngĩaria kana ngĩruta wĩra mũũru. Na ndigũkorwo ndĩ wiki, tũgũkorwo na andũ aingĩ, andũ arĩa megũkorwo makĩjoin kũhĩtũkĩra link ĩyo ndashare thĩinĩ wa live chat ya YouTube. Nĩ ũkuona ũngĩhutia link ĩyo no ũhote kũingĩra, ũbuate step, ũthiĩ ũhingũrĩre, okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ mic ũallow, na okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ camera ũallow, nĩgetha ũhote gũkinya haha ũũ na ũkorwo ũkĩrorera kana tũgĩtwarana ikinya gwa ikinya. Hau ndagweta nĩ ndaria ũhoro wĩgiĩ ngeithi cia thayũ. Ngeithi cia thayũ nĩ ngeithi iria cia watho. Ndauga ũguo tondũ hĩndĩ ĩno tũkoretwo tũgĩthiĩ matũra haha na haha, nĩ tũkoretwo tũkĩona maũndũ maingĩ, tondũ nĩ ndĩraiguĩte mũndũ ũngĩ aria akauga atĩ hĩndĩ tũkĩra andũ mũtigwo thayũ, makauga atĩ ĩ hihi karĩ andũ aya, karĩ andũ a thayũ mokire gũkũ. Ona he mũndũ ũraikirie kanua arauga hihi karĩ andũ a mũngĩki mokire gũkũ. Na ngeithi cia thayũ nĩcio ngeithi halali kũringana na watho na kũringana na ũrutani wa ma. No nĩ twareheirwo ngeithi cia kuga Jesũ akumio, ngeithi cia caitani, Ngai agocwo. Icio ngeithi ndigwĩciria, tondũ kaingĩ nĩ ahũthĩri a Bible mekaga ũguo. Mũndũ angĩkorwo he handũ angĩona handĩkĩtwo Ngai akumio kana Jesũ akumio, ici ta ngeithi no anjĩre. Karibu sana Margaret Ngugi, nĩ ndĩrakuona na ndiũĩ kana nĩ ũranjigua ũrĩ o harĩa ũrĩ. Ndakũigua wega biũ Ruco. Na ndakorwo ngĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ atĩ ngeithi cia watho kana ngeithi iria cia mĩtaratara thĩinĩ wa injiri ya ma nĩ kwĩra andũ matigwo thayũ, na ndacokereria ngoria andũ kana marĩ o thayũ. Ũyũ nĩguo warĩ nginya mũtugo wa mũrũ wa Ngai rĩrĩa arĩ gũkũ thĩ. Hĩndĩ ĩrĩa aumire gũkũ thĩ atũtigĩire thayũ, ona hĩndĩ ĩrĩa akoranaga na atũmwo ameraga mũrĩ thayũ, no nĩ kwagarũrũkire, nĩ tondũ ũmũthĩ ũyũ andũ nĩ akristiano, no Jesũ ndarĩ mũkristiano. Andũ mamenye ũguo, Jesũ ndarĩ mũkristiano, Jesũ arĩ mũyahudi. Na kuga Jesũ arĩ mũyahudi nĩ tondũ rĩrĩa tũkoretwo tũkĩheana ũhoro, injiri icio ciothe ci thĩ, okorwo nĩ ũkristo kana nĩ ũithĩramu kana nĩ maũndũ maingĩ, kana ndini ici ciothe cikorete ayahudi gũkũ thĩ. Ndini ici ciothe ikorete ayahudi, tondũ ayahudi, kuga mũyahudi nĩ mũndũ ũrĩa wĩna watho na injiri, na mũno arĩa makoretwo magĩtigwo thĩinĩ wa mwena ũcio nĩ ayahudi, nĩ mũhĩrĩga wa Juda. Koguo andũ arĩa mena watho na injiri nĩo kaingĩ nĩo metagwo ayahudi. Ndini ici ciothe ciĩ thĩ cikorete ayahudi, no rĩu twathiĩ kũheana ũhoro, igua andũ makiuga atĩ ĩno nayo ndini ĩraumire kũ? Inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũkorire gũkũ tũkĩheana ũhoro ũgĩũka ũkĩhakwo, rĩu ũkĩrorio na kũngĩ, andũ magĩtiga gũbuata watho. Na mũndũ wothe ũtarabuata watho ndangĩĩta mũyahudi, na nĩkĩo ũyahudi ũkĩhana ta wathira. No Jesũ we mwenyewe mũrũ wa Ngai, ũrĩa wĩtagwo na rĩtwa original, nĩ tondũ yarĩrĩria ũhoro ũcio, rĩtwa rĩake original etagwo Yehoshua, mũrũ wa Ngai, we mwenyewe arĩ mũyahudi, ndarĩ mũkristo kana na ndarĩ mũithĩramu, ta ũrĩa kũrahunjio nĩ andũ makĩũrũraga atĩ Jesũ alikuwa muislamu. Mau nĩ maheni, tondũ nginya Jesũ gũkũ ũithĩramu ona ndwanjĩtie, no rĩu makarehe irĩtwa rĩa ũithĩramu nĩ tondũ meaning yayo nĩ kuga kunyenyekea. Rĩu makauga atĩ mũndũ wothe wananyenyekea arĩ mũithĩramu. No hasa dini ya mũithĩramu kana dini ĩrĩa rĩu ĩtagwo ũithĩramu, ĩyo yanjirie
na Mohamed, na nĩ mĩaka magana makĩria ya matano kuma rĩrĩa Jesũ athiĩte. Koguo nake Jesũ agĩũka agĩkora Ũyahudi. Ĩyo tiyo yuma topic ya ũmũthĩ, no ngũmũkaribishaga ngĩmũragia kana mũrĩ thayũ. Inyuothe tũranyitanĩra, twambĩrĩrie na Margaret Ngũgĩ, Purity Wanjirũ na Njoroge. Inyuothe mũrĩ thayũ? Twambĩrĩre. Margaret Ngũgĩ. Twĩ thayũ Rucio. Ndakena nĩ gũgũkora live. Ĩno nĩ topic njega mũno. Tũrakenera Mũtũmbi ona nĩ ũndũ wa kũreka tũigue topic ĩno. Tũkĩmemerekia kuma gũkũ kwa Rucio Mwangi. Atĩ ĩretwo revival ya Kenya Revival. Na gũkũ tugaga maneo kĩhonia. Na gũkũ tugaga maneo kĩhonia. Gũkũ rĩu tũrĩ gũkũ. Haya, gũkũ nĩ maneo kĩhonia. Koguo tuoka kũhona. Karibuni sana tukĩhona. Thank you. Purity Wanjirũ. Mũrĩ thayũ? Twĩ thayũ. Na nĩ ndĩ thayũ. Thengiũ mũno. Njoroge. Mr. Njoroge. Ngwĩhoka mũrĩ thayũ. Ona niĩ nguga atĩ maneo kĩhonia na tũthiĩ na mbere na gũkinyĩra hau. Thayũ. Rĩu nĩ kwauma na kĩũria ngũrĩtio, na kĩũria kĩu ngũrĩtio nĩ njũrangĩtio nĩ andũ aigana ũna, na nginya ndamũra gũkorwo atĩ ngĩcokia na video nĩgetha mũndũ ndorio kĩũria kĩu nĩ mũndũ ngakorwo ngĩmũtũmĩra video ĩyo nĩgetha ũhoro wĩra ũthiĩ ũhũthĩte ũguo, tondũ nĩ tũrakorwo tũgĩthiĩ kũndũ kũingĩ mũno, tondũ ũhoro ũyũ nĩ ũrendekana ũheo kila mũndũ, na mũndũ o mũndũ nĩgetha atuĩke mũira, nĩgetha mũico o torĩa gwatuĩkire ũkorwo ũgĩkinya, atĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩkamenyeka mũico naguo nĩ ũgakinya. Na hĩndĩ andũ mamenya ma nĩguo makoragwo makĩmenya ti kwega, tondũ andũ matoĩ ma, andũ makoragwo magĩciria nĩ kwega, no rĩrĩa wamenya ma nĩguo ũkoragwo ũkĩmenya atĩ thĩ ĩno nĩ handũ horu mũno, ĩ handũ horu mũno. Na hĩndĩ ĩrĩa wamenya ma nĩguo ũkoragwo ũkĩmenya Mũroma, thirikari ya Mũroma wĩra ũrĩa yarutire, tondũ nĩ yaharũranirie ma na ma ĩgĩtuĩka gĩko, ke njuge ũguo. Na nĩ ngũingĩra topic-inĩ ĩyo ũmũthĩ, tũraria ũhoro wĩgiĩ atĩ topic ĩyo ũmũthĩ nĩ ndĩmĩandĩkĩte atĩ ũtiganu wa roho mũtheru na roho wa ma, tondũ kaingĩ hĩndĩ ĩrĩa ona injiri arutwo magĩthiĩ kũhunjia mamemerekirie ũhoro wĩgiĩ roho wa ma tarĩ o roho mũtheru. Ũhoro ũyũ tũrarĩrĩria kana ũhoro ũrĩa tũkoretwo tũkĩarĩrĩria nĩ ũhoro waremire arutwo, na ngiuga ũguo ti kuga atĩ andũ manjie gwĩtĩĩa, nĩ tondũ nginya ũrathi wa mũrũ wa Ngai nĩ waririo kiuga atĩ ona gũtirĩ mũndũ ũĩ mũrũ wa Ngai, kana gũtirĩ mũndũ nginya ũĩ ithe tiga andũ arĩa Mũriũ acagũrĩte nĩgetha matuĩke a kũmũguũria. Koguo andũ arĩa makaguũria mũrũ wa mũndũ kana andũ arĩa makaguũria mũrũ wa Ngai nũũ, acio no magakorwo mena detail wega cia ũhoro wa Ngai, tondũ ũmũthĩ ũyũ injiri ĩrĩa ĩkoretwo ĩkuo ũngĩũria mũndũ mũrũ wa Ngai nũũ, andũ nĩ maheanaga anja tofauti. Ona he hĩndĩ ndoririe atĩ nĩkĩĩ gĩratũma mũrũ na haha nĩho hakoragwo na thĩna mũnene. Nĩ ndoririe atĩ nĩkĩĩ gĩtũmaga Jesũ atuĩke mũrũ wa Ngai kana atuĩke mwana wa Ngai na Ngai ndarĩ mũtumia, amũciaririe na njĩra ĩrĩkũ? Nĩguo atĩ kĩũria kĩu ũguo ndũbatiĩ kũũria, na ndatua kwĩrethera mũndũ kũhana ũguo ningĩ agakwĩra atĩ ĩhĩ ndũbatiĩ gwĩka ũguo, tondũ ũngĩmenya mũno nĩ ũkũgũrũka. Nĩ gũkoretwo kwĩna maũndũ maingĩ, ndiũĩ Deuteronomy 29:29 nĩ kwĩrĩtwo atĩ maũndũ marĩa mahuthũrĩtio mohoro wĩgiĩ kiugo nĩ maitũ na ciana citũ. Ũgacoka ũkaigua ũkĩũria ũhoro wĩgiĩ kiugo ũkerwo ningĩ ndũgakinyĩre hau, atĩ ndũkagerie ndũkagũrũke. Nĩ maũndũ makoragwo magĩcokio nĩ ũndũ wa andũ arĩa maumĩrire kũruta wĩra no matirĩ na macembe, maumĩrire kũheana ũhoro no matirĩ na ũhoro. Rĩu morio kĩũria magakorwo makĩheana anja ĩyo, tiga kũũria kũmenya ũhoro wa Ngai mũno ndũkagũrũke. Ona he mũndũ wanjĩrire atĩ ona
atä ndũbatiĩ gũthinga mũno atä nĩ mandĩko maroiga na agĩthomera thĩinĩ wa anga wa thimũ ndũbatiĩ gũthinga mũno, no mugi wa ũhoro ũcio he ũrĩa amanicaga no andũ meciragia atĩ ndũbatiĩ gwathĩka mũno atĩ nĩ ũru, na twĩrĩtwo twathĩke. Mũrũ wa Ngai aratwĩra thĩinĩ wa Mathayo 5:48 tũbatiĩ gũkorwo twĩ agĩrĩru kũna ta Ngai. Ngai nĩ ehagia, Ngai ndehagia. Ngĩingĩra topic ya ũmũthĩ nĩ ũtiganu wa Roho Mũtheru na Roho wa ma. Kuma rĩrĩa thĩ yombirwo nĩ gwatũraga kwĩna roho, nĩ gwatũraga na roho, na tukiuga ũhoro wĩgiĩ roho nĩ hinya wa Ngai, no nĩ ũkoragwo ũgayanĩtio, ũyũ nĩ wa gwĩka ũndũ fulani, ũyũ nĩ wa gwĩka ũndũ fulani, ũyũ nĩ wa ũteithio fulani. Hinya ũcio wa Ngai ũrĩa ũkaga harĩ mũndũ ũtekuoneka, ũcio nĩguo wĩtagwo roho, kĩndũ gĩtaroneka. Hinya wa Ngai ũrĩa ũkaga harĩ mũndũ. Rĩu rĩ, ũngĩthiĩ kũguũrĩrio 5:6 nĩ ũkuona he ũhoro wĩgiĩ atĩ maroho 7 mau nĩ marĩa magakorwo na mũrũ wa Daudi, na magatarĩrio nĩ roho ũyũ roho ũyũ roho ũyũ. No reke njarĩrie ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ maroho merĩ, ũyũ roho wa ma na Roho Mũtheru ũrĩa wĩingĩraga andũ aingĩ. Ũtiganu wao nĩ kĩĩ? Tondũ he andũ meciragia ũndũ ũyũ roho ũyũ nĩ ũmwe kana nĩ kĩndũ kĩmwe, no atĩrĩrĩ, hihi ũhoro nĩ Roho Mũtheru na Roho wa ma nĩ kĩndũ kĩmwe harĩ kũruta wĩra, kana muoroto wao nĩ ũmwe? O ta ũrĩa Jesũ augaga atĩ niĩ na Ngai twĩ kĩndũ kĩmwe, ti kuga atĩ Ngai na Jesũ nĩ ũmwe, nĩ kuga muoroto wao nĩ ũmwe, andũ manyite hau ũguo. Koguo rĩrĩa makora makĩrwo, rĩrĩa twakora tukiuga atĩ Roho wa ma na Roho wa Ngai, Roho wa ma na Roho Mũtheru atĩ nĩ kĩndũ kĩmwe, ti kuga atĩ nĩ ũmwe ũguo, aca, nĩ mahinya merĩ no mararuta wĩra marutĩte kũndũ kũmwe. Tũranyitana? Roho Mũtheru nĩwe watũrĩte kuo kuma o tene, na Roho Mũtheru arutaga wĩra atĩa? Kuo kwa mũhiano thĩ yothe ĩngĩkorwo yũrĩte Ngai nĩ ahũthagĩra Roho Mũtheru gũselect andũ matiganĩte, andũ 2, 3 kana na andũ 10 nĩgetha makorwo magĩcokanĩrĩria ũhoro, nĩgetha ũhoro ũcoke. Nĩgetha tũnyite wega, Roho Mũtheru okaga andũ othe, nĩ okaga andũ othe morĩte. Roho Mũtheru no aingĩre nginya gĩkĩngĩ, andũ manyite wega. Roho Mũtheru nginya no anyite ngari yume kũgũrũ, angĩkorwo he mũndũ ũrendekana akorwo agĩcugurikĩrwo atĩ akorwo nĩ akĩninwo wĩ ngari-inĩ ĩyo, no arute wĩra ũcio kũgũrũ kume, kana ndereba agĩthiĩ gũkinya mburĩki ũguo akore hatirĩ kĩndũ. Tũraria ũhoro wĩgiĩ Roho Mũtheru. Roho Mũtheru nĩgetha andũ matigatukanĩrwo nĩwe waingĩrĩte bunda ya Balamu ĩkĩaria ta mũndũ. Roho Mũtheru wa Ngai nĩwe waingĩraga Samson akahota kũraga andũ makiri, kana akahota nginya hĩndĩ ĩrĩa oragire nginya mũrũthi, nĩ roho gũtuĩkaga nĩ Roho Mũtheru wamũingĩrire. Koguo Roho Mũtheru atũrĩte kuo, na Roho Mũtheru nĩwe waingĩraga mũndũ agatuĩka mũnabii. Hena ũndũ haha, Roho Mũtheru aingĩra ndakoragwo na mũndũ hĩndĩ ciothe. Ndenda andũ manyite wega, Roho Mũtheru ndakoragwo na andũ hĩndĩ ciothe, aingĩraga ũguo akiumaga, akaingĩra akoima. Isaya ndatũraga na Roho Mũtheru akĩratha, aingĩragwo nĩguo akaratha, agacoka ũkamũrekia agathiĩ akĩenderea na shughuli ciake. Ũcio nĩwe Roho Mũtheru. Na nĩkĩo nginya Daudi akĩaria atĩ Roho Mũtheru ũgĩũka igũrũ rĩake, na nĩkĩo nginya maandĩko maroiga wega atĩ Daudi arĩ na roho nĩetire, augire atĩ Mwathani, akĩra Mwathani wakwa atĩrĩrĩ, Daudi arĩ na roho thĩinĩ wa Thaburi 110. Nĩaugire ũguo. Nĩ roho ũrĩkũ? Roho wa maĩ kana Roho Mũtheru? Nĩ Roho Mũtheru. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitana ũhoro wĩgiĩ Roho Mũtheru. Margaret Ngũgĩ, Yes. nĩ tũranyitana ũhoro wĩgiĩ Roho Mũtheru? Na ngũrie atĩrĩrĩ,
roho mutheru uyu noguo wingiraga andu magathioma makarugaruga guthioma kwama kana guku kwa inegene guku kwa inegene makiugaga ni roho mutheru roho wa saitani okay no wakaga tari undu umwe na roho mutheru okay tondu ndaturaga naguo tene na tene ni ukaga na warikia macuguri macio maku ugakorwo ukiuma koguo roho mutheru okaga agithiaga tondu kundu kuingi tweragwo tuke tuhoerwo roho tuihurio na roho mutheru nigetha tuhote guthioma twarie na thiomi roho mutheru aguo niguo tumenyaga na roho mutheru ndekaga ati roho mutheru ti kuhoerwo hoyagirwo nigetha ingire na roho mutheru ni Ngai wendaga specific andu tondu naigua roho mutheru ndaraingira ati tondu wina qualification fulani ati wi mwathiki roho mutheru ndaraingira tondu wi mwathiki arakuingira tondu Ngai ni arenda gukuhuthira uhingie mission fulani kwa ihinda riu na nĩingĩraga ũguo akiumaga nĩingĩraga kũrĩ we ũguo akiumaga okay agakũingĩra ũkaria agacoka akathie ona ũngĩũrio rũgano rũrĩa ũkũheanaga ndoĩ ta rĩu Isaya ũhoro wĩgiĩ mũico ti atĩ nĩ aũĩ no aũrathire wega tarĩ ga story akũheana nĩ tondũ nĩ roho ũcio wamũingĩraga agacoka akoima anoiga wega roho ũcio mũtheru nowe waingĩrire ndigiri ikĩaria ta mũndũ iria yakuĩte Balaam na nĩkĩo rĩrĩ na roho mutheru ũraigua hatirĩ qualification ũrabatara nĩgetha ũheo roho mutheru ndũrabatara gũkorwo wĩ prophet o yothe nĩ Ngai ũrenda nĩ Ngai wendaga Ngai no agũcagũre kwa mũhiano nĩgetha Iburahĩmu anjie kwarĩrio nĩ Ngai ahũthĩragĩrwo na roho mutheru na tondũ ũmenya rĩrĩ rĩrĩa Iburahĩmu arĩ kũrĩa arĩ Mũkalideo Iburahĩmu ti atĩ arĩ mũthingu Iburahĩmu ndarĩ mũthingu no arĩ gwa Akalideo tũranyitana na rĩu ena kũu gwa Akalideo Ngai akĩmũhũthĩra koguo ahũthĩrire roho mutheru nĩgetha ahote kũmũgĩra kuma kũrĩa rĩ na nĩkĩo oire akĩanjia gũtema akĩoya mĩhiana no agĩtemanga agĩcoka orio akiuga atĩ nĩ gĩkĩ kĩnene kĩo gĩũkĩrire gĩatinangia ici ingĩ akĩigua atĩ akĩrwo aca kĩrĩa gĩtagĩthiaga akĩmoria na nĩkĩĩ mũgĩkĩhoya mũkĩmenyaga gĩtithiaga rĩu wĩra hinya ĩyo nĩ ĩrĩkũ na ndirĩ ndaigua nĩ hau ekire ũguo ekwagwo gwa ithe mahoya mĩhianano baba wahoyaga riũa makĩoya rĩmwe makĩoya Iburahĩmu akĩoya mĩhia akĩoya banga agĩcucanga ici ingĩ agĩthũkangia orio akiuga nĩ kĩnene gĩũkĩrire gĩatemanga ici akiuga baba akĩmwĩra aca gĩtagĩthiaga kĩrĩa akĩuria koguo gĩtithiaga nĩkĩĩ mugaga ũguo rĩu mbara ĩkĩanjia haya Iburahĩmu rĩu Iburahĩmu ndareka ũguo nĩ ũndũ wa roho wa ma areka ũguo nĩ ũndũ wa roho mutheru tondũ qualification ya roho mutheru nĩ Ngai nĩwe ũgũgũcagũra ende wĩingĩrwo nĩ roho mutheru no roho wa ma nĩ tũgũka tũrore atĩrĩrĩ hihi nĩ Ngai ũgũcagũraga nĩgetha wĩingĩrwo nĩ roho mutheru nĩ roho wa ma kana ũbataraga gwĩka atĩa na ningĩ thĩinĩ wa maroho ma merĩ ũguo roho mutheru ndangĩingĩra kila mũndũ nĩ ũrĩa Ngai ekwenda na ndũngĩcagũrĩra no roho wa ma wĩingĩraga kila mũndũ na nĩkĩo hĩrĩ thĩinĩ wa kĩĩranĩro kĩa roho mutheru kĩa roho wa ma na rĩu kwa mũhiano ndutura ĩrĩa yaikũrũkire ĩkĩũmba mũrũ wa Ngai nĩ kĩande kana nĩ mũtwe nĩ kĩande ndutura ĩyo nĩ roho mutheru nĩ roho wa ma
roho ũrĩa wahotithirie Mariamu kũgĩa mwana, ũrĩa wahotire kũrehe kiugo thĩinĩ wa nda ya Mariamu nĩ roho mũtheru. Nĩtwanyitana ũhoro wĩgiĩ roho mũtheru. Na rĩu nĩkĩo Jesu oka aroiga ũũ thĩinĩ wa Johana 14:15. Okorwo nĩ mũnyenda mũrĩmenyagĩrĩra maathani makwa, na niĩ nĩ ngahoya Ithe witũ, nake nĩ akamũhe mũteithio ũngĩ aikarage na inyuĩ tene na tene, na nĩwe roho ũrĩa wa ma. Koguo hareranĩrwo kĩĩranĩro kĩngĩ, no ũndũ wa mbere okorwo nĩ mũnyenda mũrĩmenyagĩrĩra maathani makwa. Rĩu nĩ mĩtaratara ya roho wa ma. Na niĩ nĩ ngahoya Ithe witũ amũhe mũteithia ũngĩ aikarage na inyuĩ tene na tene, na nĩwe roho ũrĩa wa ma, ũrĩa ũtangĩhota gwĩtĩkĩrwo nĩ kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ, nĩ gũkorwo gĩtimuonaga na gĩtimũĩ. Inyuĩ nĩ mũramũmenya nĩ gũkorwo nĩ atũire na inyuĩ na nĩ akamũikara ngoro thĩinĩ. Koguo roho wa ma oka ndarathiĩ, tondũ roho wa ma ũyũ nĩkĩ? Roho ũyũ wa ma araruta wĩra atĩa na nĩ atĩa areka? Roho wa ma nĩ hinya ũroima kwĩ Ngai gũtũma wĩikare ũkĩririkanaga maathani, na andũ manyite wega, ti gũkũrehera maathani, nĩ gũkũririkania maathani maikare mekubu thĩinĩ waku. Maathani maikare mekubukubu. Koguo na nĩkĩo arauga atĩrĩrĩ, okorwo nĩ ũnyenda ũrĩmenyagĩrĩra maathani makwa, na niĩ nĩ ngahoya Baba amũhe mũteithio ũngĩ. Koguo atĩrĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩũka kũririkanio kĩndũ ũtarĩ. Koguo ũrakorwo ũĩ maathani nĩgetha roho wa ma oke akũririkanagie, amaige mekubukubu thĩinĩ waku. Na nĩkĩo roho ũyũ wa ma ndangĩagĩirwo nĩ Iburahĩmu kũrĩa gwa mũkarinde ndangĩagĩirwo, nĩ tondũ atĩrĩrĩ, nĩ tondũ Iburahĩmu ndatĩaga maathani, ona ndarĩ na maathani. Na roho ũyũ wa ma araheo mũndũ ũrĩa ũtĩĩte maathani, nĩgetha ahote gũbuata maathani macio kuma thĩinĩ. Ũtige mũndũ ũyũ nĩgetha atuĩke perfect, atige gwathĩkĩra maathani maya o physical, amathĩkĩre nginya kuma thĩinĩ wake. Okorwo rĩrĩa tugĩte ndũkaiye nginya ũgakorwo nginya ndũngĩciria kũiya kuma thĩinĩ waku, hĩndĩ ĩyo wĩna roho wa ma. Ndiga nĩtwanyitana? Tũranyitana biũ. Rĩu koguo haha hakorwo hena roho maita maigana? Merĩ. Na roho wa ma, na roho wa ma nĩwe ũheagwo kila mũndũ. Tũĩ nĩgetha tũrore kana nĩ tũratwarana. Purity Wanjirũ, Ayo. atĩ roho wa ma ũheagwo weka atĩa? Watĩa maathani. O ũguo tu, ndũrabatara kũhoerwo, kũigĩrĩrwo moko kana kĩ, nĩ gũtĩa maathani. Gũtĩa maathani ũgakorwo ũkaheo roho wa ma. Mr. Njoroge, Mr. Rucho ndĩrakũigua. Na roho mũtheru ũheagwo weka atĩa? Roho mũtheru ũheagwo hĩndĩ ĩrĩa Ngai arenda gũkũhũthĩra hĩndĩ torĩa ahũthagĩra oka kũrĩ anabii nĩguo makinyie message, kana no ende rĩngĩ gũkũruta handũ rĩngĩ hena mũtino-inĩ na kĩ maũndũ-inĩ ta mau, no ndũkoragwo nake hingo ciothe. Tũratwarana wega biũ, tũthiĩte wega biũ. Ndaigua tũtitigĩte andũ nja. Stephen Kiarie. Thayũ. Rĩu nĩ ta kuga nginya roho mũtheru no aheo nginya mũndũ o ũguo, yani o mũndũ o ũguo
wa kumana na njĩra. Nĩrĩ wacemania na mũrĩu agakũhe ũhoro kamaka? Ona mũgũrũki no akũhe ũhoro. Ũcio nĩ roho mũtheru ũrutaga wĩra ũcio. Ngĩgara twanyina rĩu tiga mũndũ ahũthagĩra nginya nyamũ. Hello, aigua akĩario hau. Tũrĩ hamwe, ndamba kũmute hanini nĩkũinũkanĩre twĩ hamwe. Steven kĩaria hau ndũkugaga? Arakwĩra amba community nĩ kuma Raima kwĩna inegene kũu arĩ. Rĩu koguo roho mũtheru aroke ndutura harĩ ũguo. Koguo ũyũ araingĩra kila kĩndũ. Gũtirĩ ũndũ, yani gũtirĩ kĩndũ atangĩtua na gũtirĩ handũ atangĩingĩra nĩgetha Ngai akinyanĩrie mission ĩrĩa enayo, mission ĩrĩa arorereirie gwĩka ahũthagĩra roho mũtheru. Tarĩu kwa mũhiano nĩ ngugĩte thĩna yũrĩte na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũhũthage ũrabuata maathani. Ngai ahũthage nĩ kũhũthĩra akahũthĩra roho mũtheru nĩgetha acagũre andũ kadhaa arĩa megũka marĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ maya Ngai, na marĩrĩria maya Ngai nĩgetha andũ manjie kwamũkĩra roho wa ma. Nake roho wa ma nĩwe wĩikaraga na andũ tene na tene. Ruso nĩ ũrorio kĩũria hau nĩ Florence Njoki. Okay. What is the difference between Holy Spirit and speaking in tongues? Okay. Holy Spirit nĩ wa gũtũma, nĩ ũrĩa wĩingĩraga mũnabii akaria kiugo kĩrĩa njĩtaga kĩa indirect. Tondũ nĩ njugaga wega kiugo kĩa Ngai nĩ maita merĩ, kĩa direct na kĩa indirect. Nĩgetha ũhoro wa kiugo kĩa indirect gĩkinyanĩrio mũndũ aingĩragwo nĩ roho mũtheru akaria kiugo kĩrĩa kĩheanagwo na thimo, tondũ kiugo kiuga gũkĩamũkĩra na kĩroto kana ona kĩoneki. Ũcio nĩwe roho mũtheru. Roho mũtheru ti kwaria na thiomi. Thiomi cia maĩ citeithagia mũndũ wathiĩ ũmũthĩ wĩ Mũgĩkũyũ wathiĩ kwĩna ndĩ mũiguithanie ruga. Ti pikipiki iria tĩcerĩrĩ atĩ baisikeli ya Baba Jerry. Aca tũgũtũgũ icio igana twanyitana. Nĩ twathiĩ ũmũthĩ ũyũ ndĩ Mũgĩkũyũ ndathiĩ kwĩ Mũcaina tũkahota kũiguithania ruga. No ti shamlalasa urisalasa urisina hĩndĩ ĩyo tũrĩ Agĩkũyũ atheri. Rũu rwĩtagwo rũthiomi. Isaya arũigire rũthiomi rwa rũng'athio. Isaya 33:19 arwĩtire rũthiomi rwa rũng'athio, na hĩndĩ ĩrĩa mũico ũgakorwo ũgĩkinya mũtigacoka kũigua rũthiomi rũu rũngĩ. Thiomi icio cia rũng'athio ici cihũrĩte makanitha-inĩ citikaiguĩka rĩngĩ, tondũ rũthiomi rũrũ ũguo rũrathiomwo nĩ mũndũ na tũrĩ Agĩkũyũ ithuothe. Rũthiomi rũrũ nĩ rwa kĩ? Rwa chini ya maji. Rũthiomi rwa gũtaũrwo nĩ mũhunjia. Ruso na andũ marakĩrwo kanitha thaa ici mawe ndagĩka nginya ta 30 ũguo marie na thiomi. No waga gũthioma, waga gũthioma nawe mũrata wakwa ndũrĩ mũhonoku. Waga gũthioma ndũrĩ mũhonoku. Niĩ ona kwĩ mũrata wakwa anjĩria atĩ maĩrirwo mahoe nginya mathiome, rĩu akĩona nĩ anogire akĩnjĩra wewe kaa pale wewe umeshinda. Mũrata wakwa eho akĩanjia kũgamba agamba
na rĩu na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ amenya maĩ nĩguo menyaga ti kwega, ũngĩmenya ma nĩguo menyaga ti kwega. Mũndũ ũrathikĩrĩria haha ta rĩu reke ngwĩre, ta rĩu he ciugo cithomagwo nĩ andũ arĩa tuge maugaga honoku magacirũga. Na ndiũĩ kana Stephen Kiarie nĩ ũkinyire handũ hatarĩ inegene. He ciugo icithomagwo nĩũĩ na Bible. Ĩna Bible atũthomere Bible yake. Ai, asa tutire na ĩyo ugaga ici nĩ iria ugaga nĩ Gĩthũngũ, ona ya Gĩthũngũ, ona ya Gĩthũngũ nĩ njega. Mathayo 24:30. Mathayo 24. Mathayo 24:30. Okay. Atĩ na hĩndĩ ĩyo kĩmenyithia kĩa mũrũ wa mũndũ nĩ gĩkoneka kũrĩa igũrũ, ningĩ hĩndĩ ĩyo iruka. Ndĩrenda tũthomerwo ngathome tuike nĩ Bible yakwa yandĩkĩtwo ũguo. Okay, thome na Gĩthũngũ. Thoma ya Gĩthũngũ. Then the sign of the Son of Man will appear in the sky, and all the peoples of earth will weep as they see the Son of all earth. Andũ ti award. Andũ award nĩ kuga andũ arĩa matarĩ, no uge nĩ matarĩ ahonoku. Andũ arĩa othe earth will weep as they see. Andũ othe earth nĩ kuga atĩrĩrĩ, all inhabitants of earth. Atũri othe earth. Atũri mũndũ wothe wĩ thĩ nĩ akarĩra mũrũ wa mũndũ agĩũka. Nĩkĩ? Nĩkĩ atũri othe a thĩ nĩ makarĩra? Na tũthomere Danieli 7:21. Danieli. It is true. It is true, I know of our church. It is time of praying in tongues. Margaret akiwacha kucheka. Mugwanja 21 Danieli ni orathoma. While I was looking, that horn made war on God's people and conquered them. Ogo nĩ kuga atĩa? Ndiga Gĩthũngũ ni njugaga nĩ ndĩ thĩna wa Gĩthũngũ. No tũtaũrĩrwo nĩ mũndũ ũmwe kana Margaret ngũgĩ tũtaũrĩre. Atĩ rĩrĩa aroraga rũhĩa rũu rĩ rũkĩgĩa na haro na andũ a Ngai na rũkĩmahota. Atĩ kĩ? Hau nĩ andũ mathomaga. Ndiũĩ. Na rĩu mbara ĩno nĩ ĩrĩkũ? Mbara ĩno nĩ ngundi na mateke. Aca. Rũhĩa rũrũ ĩ nĩ rũrĩa rwaragia kanua rwagĩire kanua karagia ndeto cia mwĩro. Rwagĩa kanua ĩ kanua gaka kũringana na extension ya kũguũrĩrio nĩ rũgoga kanua gaka karagia ndeto cia mwĩro nĩ goga karoneka ningĩ kena hĩa igĩrĩ gakĩhota andũ arĩa atheru. Andũ arĩa hotu nĩ kuga atĩa atĩ he ũndũ wahota kũhĩtũkio harĩ andũ arĩa maroiga nĩ athingu. He ũndũ wahota kũhĩtũka twakorwo tũgĩka ũndũ tũkiugaga nĩ wa Ngai no nĩ wa Saitani. He ũndũ wahĩtũka wa Saitani waingĩra thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa mwega na twanjia kũwĩka ta wĩ mwega kũ nĩguo kũhotwo. Na nĩkĩo atĩrĩrĩ mũrũ wa mũndũ oneka thĩ yothe nĩ ĩkarĩra nĩ tondũ andũ
nĩ kwahĩngĩcithanirio. Njoke topic-inĩ mũrũ wa ũhoro wĩgiĩ roho mũtheru na roho wa ma. Roho wa ma ndũgĩagwo naguo wabatithio torĩa kũrerwo kwete kwĩragwo maandĩko-inĩ. Roho wa ma o torĩa Jesũ atwĩrĩire, na haha nĩho hagĩaga thĩna. Jesũ we mwenyewe aroiga wathĩkĩra maathani nĩ ũkũheo roho. Nĩ akahoya roho, nĩ akahoya baba amũhe mũteithio ũngĩ twathĩka. Na injiri ĩgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa atũmwo, kũratuĩka atĩ mũndũ atĩ nĩ kuoririo atĩ he andũ arutwo makorirwo okirwo atĩ nĩ maheirwo roho mũtheru rĩrĩa mabatithirio. Koguo nĩ kuuga atĩa andũ maheagwo roho mabatithio? Acio makiuga ona tũtirĩ twaigua kĩndũ ta kĩu. Nĩ kuonania injiri nĩ yanjia gũtwistwo tondũ roho ta rĩu tũrore wega. Mũndũ ũgwĩtwo Petero hĩndĩ ĩrĩa ahuririo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kornelio, na arĩ gavana wa Italy, arĩ gavana wa ũmwe wa Roma. Hĩndĩ ĩrĩa etirwo atĩ akamahunjĩrie, andũ acio manjirie othe gũthioma, na andũ acio marĩ ihĩ. Njuge ũguo tondũ nĩguo kwarĩ. Andũ aya makonicindagwo ta ngui nĩ maandĩko. No andũ acio othe makĩanjia gũthioma. Andũ manjia gũthioma Peter hau nĩho makire mena Ayahudi arĩa marĩ nao thĩinĩ wa ibuku rĩa atũmwo 10. Ona Peter amakire mũno akĩũria haiya, ithe Ngai ndĩrateanĩra maũthĩ atĩ andũ a ndũrĩrĩ atĩ na ithuĩ atĩ aratũhe roho o ũndũ ũmwe. Nĩ atũmwo 10. Ngĩthoma ibuku rĩa Acts 10 nĩ ũkuona ũhoro ũcio wothe atĩ pia kusaidia. Koguo rĩu Peter onake akĩmaka tondũ ũhoro ũyũ warĩ mũgeni. Ũhoro ũyũ wĩgiĩ gũka kwa roho wa ma, ũhoro ũcio warĩ mũgeni, nduoĩkaine. Na tondũ nduoĩkaine rĩu nginya Peter mangĩonire mũndũ ũragamba na hau ũguo, ona manjagia kũmakaya kagĩa roho. Na Saitani ena ũhoti wa rĩrĩ wa Mũgĩkũyũ arie kĩnandĩ, ena ũhoti ũcio. Koguo atĩrĩrĩ, nĩkĩo tũheanaga ũhoro tũkauga wega atĩrĩrĩ, ũndũ wothe ũrenda okorwo nĩ ũkwenda kũũthima ũmenye nĩ wa Ngai kana wa Saitani, ũrorage maathani ma Ngai. To maathani ma Ngai Saitani kĩndũ kĩrĩa atarĩ aruta photocopy, kĩndũ kĩrĩa Saitani atarĩ oka nakĩo no maathani tu, na ndagoka nakĩo. Saitani gũtirĩ hĩndĩ agoka na maathani, gũtirĩ hĩndĩ Saitani agoka atĩ na maathani kũhunjia, gũtingĩhotekeka. Tondũ rĩrĩa woka na maathani nĩ kuuga wĩ wa Ngai. Saitani hĩndĩ already nĩ eyũkĩrĩra, nĩ enina. Tondũ Saitani rĩtwa rĩrĩa rĩake rĩa thiri namba ĩmwe etagwo mũregi watho. Ona rĩtwa Saitani rĩo rĩenyewe nĩ kuuga mũhĩngithania. Koguo ahĩngithagia andũ matigathĩke. Koguo hĩndĩ ĩrĩa angiuga atĩ ũmũthĩ ũyũ anjie gũbundithia maathani, already nĩ ehota. Koguo ũndũ ũrĩa tu Saitani atangĩruta photocopy kana ũndũ ũrĩa Saitani atangĩka no gũbundithania maathani. No rĩu twagĩkorwo twĩ thĩna-inĩ, angĩkorwo twĩna injiri ya kuuga tũtigabuate maathani, twakorwo twĩ thĩna-inĩ gatagatĩ. Na nĩkĩo Danieli aroiga atĩ nĩ karohia kau karũire na arĩa atheru gakĩmahota o nginyagia rĩrĩa ũrĩa ũtũraga ho kuma o tene okire. Na hau nĩ ũhoro wĩgiĩ part ya ũrathi tũrĩ mĩthoma wega, tondũ haha nĩ gĩcunjĩ gĩa kerĩ gĩa kĩrĩ thahu. Andũ othe gũkorwo nĩ twahotwo ithuothe, tondũ ithuothe nĩ twahota kũhĩngĩcwo. Jerusalemu ĩrĩa andũ matũraga meciragia atĩ nĩ Jerusalemu kũmomorwo mahiga, Jerusalemu ĩgĩkorwo ya momorwo. Na Jerusalemu kũmomorwo ĩkendio gũtigĩrĩra haha ũguo andũ matigatigwo makĩũria ciũria. Jerusalemu kũmomorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ kĩrĩra gũtinangio gacunjĩ.
okorwo we nduri ya ngũrũwe nĩ wiyaga, okorwo ndũiyaga wĩ mũmaraya. Mawatho ma Ngai kana kiugo kĩa Ngai kĩhingagia, o mũndũ ahingagia gake. Koguo kanitha ĩno ĩhingagia gaka, ĩno ĩkahingia gaka. Okorwo wĩ wa Thabatũ, na njuge kĩndũ kĩho, okorwo we wĩ wa Thabatũ nĩ ũrĩ kahĩĩ, nĩ ũkorwo na kahĩĩ kanitha gataruĩte. Koguo we ũkahingia mwena ũyũ, ũhingĩtie Thabatũ no wĩ na kahĩĩ. Wakorwo o mũndũ arũgamĩte na kaũndũ. Yani Jerusalemu nyũmba ĩyo ti ndĩku, ti njake, ĩkahandwo na mũthingi ũmwe, ĩhurunjĩtwo mahiga, gũtirĩ ihiga rĩikarĩire rĩrĩa rĩngĩ. Ũndũ ũrĩa andũ meciragia atĩ ũmũthĩ atĩ nĩ kĩnyũmba kĩu kĩa Jerusalemu kũmomorwo, kĩamomorirwo tene mũno na mũico ndwakinyire. No ũmũthĩ ũyũ nĩguo mũico ũkinye. O mũndũ o tuge kana o kanitha o wĩtĩkio ũkuĩte kaũndũ kamwe kaguo, handũ ithuothe tũkorwo tũkuĩte maathani mothe ma Ngai. Ũkona he andũ mathiaga na rĩathani rĩa kana, tĩai Thabatũ, no maathani macio mangĩ othe matirenda. Ũgũkora mũndũ arauga tĩya Thabatũ, nena ndori nyũmba, agakorwo nĩ eheretie rĩathani rĩa kerĩ. Kũu nĩkuo kũharagania Jerusalemu. Nĩ kuuga Jerusalemu nĩ haraganu. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitana. Twĩ hamwe Russo. Ndiũĩ kana he handũ ndigĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ roho, nĩ hataũkĩka ũhoro wĩgiĩ Roho Mũtheru na roho wa ma. Ndikwenda gũthiĩ he ũndũ ũngĩ, kwenda ũhoro ũcio ũrime-inĩ o ũguo, atĩ Roho wa ma na Roho Mũtheru. Roho Mũtheru nĩwe wikaraga nĩwe wingĩraga mũndũ akiumaga, na nĩwe ũtarabatara ona qualification, nĩ Ngai kwenda. Tondũ ona no ũkorwo wĩ mwathĩki biũ na ndũrĩ na roho, ndarakũhũthĩra gĩthemba kĩu ũguo. Ta rĩu he kĩhinda kĩho Daudi ona mendanĩte na Ngai biũ, Daudi atũmagĩrwo na athani, nderagwo direct, eragwo thiĩ wĩre Daudi ona. Nĩ tondũ rĩrĩ Ngai ndacagũrĩte atĩ Daudi atuĩke atĩ nĩ ekwarĩrio ta mũnabii, nĩ gũtũmĩrwo aratũmĩrwo mũnabii, tondũ nĩ Ngai kwenda, ti qualification fulani ũrabatara gũkorwo wĩ nayo, nĩ Ngai kwenda. No Roho wa ma nĩwe ũcagũre nĩ ũkũgĩa kana ndũkũgĩa, na ũracagũra na kĩndũ gĩkĩ, gwathĩkĩra maathani. Ngwĩciria ũhoro ũcio ingĩkinyia hau ũguo, tiga hakorwo hena kĩũria, no ngorwo ndĩkĩtie ũhoro wĩgiĩ Roho wa ma na Roho Mũtheru. Russo, haha watwĩra tũndori, twana tũtikũgũrĩrwo tũndori tũthakage natuo thĩinĩ wa maathani, icunjĩ igĩrĩ cia maathani, maathani ma Ngai na mũndũ na maathani ma mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ũhoro wĩgiĩ ndori wĩ maathani ma Ngai na mũndũ. Koguo ona hĩndĩ ĩrĩa ũragũra ndori ũkahe ciana, ũrakorwo ũhĩtĩirie Ngai we mwenyewe, ona ti neighbor. Hau nĩ kuuga ndwendete Ngai, nĩ tondũ nĩ ũthondekete kĩndũ kĩhanaine na kĩrĩa Ngai athondekete. Mũndũ nĩ athondeke kanyamũ kahana kamauci gaka ndĩnako, hatirĩ thĩna. Na gakari Nĩ athondeke gakari, hatirĩ na thĩna. No rĩu ti ta kamũndũ, twana tũtũ tũragũrwo tũkareherwo twana. Andũ mangĩtĩkĩra kumbũra maũndũ marĩa monetio, ta rĩu no ũcokanĩrie andũ igana ũna wĩre atĩ mũndũ atĩ maũndũ tuge nginya maũndũ hetwo, nginya maũndũ ngerwo, nginya nĩ mũndũ akanjĩra atĩ aroraga ũguo kandori gake, atĩ handũ ũguo akĩhoya akona kandori kau ta kamu tarĩ gwĩciria areciria mũno kana makarorana, ũkona ta gabucia ithe wagũrĩire caitani gĩikaro, o ikarage hau. Caitani araikara hau na kĩhoto. Russo, mbica nĩ njũru Russo. Mbica ya gũcorwo kana rĩu mbica ĩrĩ? Kwĩ andũ makĩhũraga mbica, kwĩ andũ magĩcoragwo. Mbica ta rĩu ngũria atĩrĩrĩ, ũngĩrũgama handũ ndaraca igũrũ nĩ wĩyonaga maaĩ-inĩ? Nĩ ũkwĩyona.
mahitia rĩu mama angĩkorwo mbica ĩngĩkorwo ĩ njũru mahitia mau mangĩkorwo me mau rĩu nĩ ũrĩa nĩ mwene maĩ kana nĩ ũrũgamĩte bendera ta igũrũ mahitia mau mangĩkorwo me mau koguo mbica ti njũru ta rĩu kwa mũhiano ta rĩu ĩno mũranyona nayo nĩ mbica nĩ mbica gũtirĩ ũndũ ndũkoragwo wĩ mũru tiga nĩ ũkĩhũthĩrwo ũru ta rĩu tekinoronjĩ ndĩkoragwo ĩ njũru tiga nĩ ĩkĩhũthĩrwo ũru na he mũndũ woria kĩũria gĩkĩ na nĩ gĩkoretwo he mũndũ woria kĩũria gĩkĩ na nĩ gĩkoretwo gĩkĩnjia kĩa rĩrĩ nona tũ emoji tondũ matũmaga twĩna tuongo tuoko kĩ tũkĩrĩa tũmianano twa tũmũndũ twagũtheka na kĩuguo tũnyamũ tũtũ reke ngwĩre tũnyamũ tũtũ tũthondeke tuothe tũthondekeirwo kĩrĩa tuothe ndweciria atĩ twĩ hau thimũ-inĩ tũthekie andũ nĩguo ndoria nĩ tũmanagĩra ũkona mũthia tũnyamũ tũu ũguo tũnyamũ tũu twĩkĩragwo na kĩrĩa mũthondeki wa tũnyamũ tũu ndweciria ndarĩtwo mbia no tũtirĩhagio gwĩkĩrwo no tũrĩte kĩrĩa hizo ndori koguo nĩ twega kana nĩ tũru nĩ tũru koguo ndwagĩrĩirwo nĩ gũtũmĩra mũndũ nĩ maindo maingĩ nĩ indo nyingĩ nĩ indo nyingĩ mũno tũrahũthĩra ta rĩu ndĩrataragĩra mũndũ ngamwĩra thaa ici ũguo twĩ na option theri tu ya kwĩhia ti ta ũrĩa atĩ Adamu arĩ na option ya kũrĩa itunda rĩrĩ na rĩrĩ no ndũkarĩe rĩrĩ thaa ici wĩ na option tu ya kwĩhia tondũ kĩndũ kĩu ũgũrire ona ti kĩega kĩndũ yani mũndũ indo ciothe cigakorwo cithũkangie no rĩu tiga nĩ watho ũcoke kĩndũ kĩu gĩgĩthondekwo ona okorwo nĩ tũrathondeka kĩndũ indo ciothe ithondekwo thĩinĩ wa mĩtaratara ya watho tondũ thaa ici ũguo indo ciothe cithondeketwo thĩinĩ wa mĩtaratara ya kũruma Ngai nĩkĩo ndaugire wega ta rĩu kĩratũ kĩa haigiri ndoigaga gũtirĩ hĩndĩ atĩ ũngĩkĩra kĩratũ kĩu wĩ mũndũ wa nja atĩ ũkorwo nĩ wacema ũkĩingĩra kanitha gũtingĩhotekeka ũkĩcema no nginya ũrĩthiĩ ũinainĩte koguo indo ici irathondekwo na mũbango mũru iguo no watho ũthire ũcokete ũthiĩ ũnyitĩte makambuni nĩgetha atĩrĩrĩ indo nyingĩ tondũ nginya mũndũ ũrĩa ũtoĩ akorwo rĩu he ikĩra indo ciehera itingĩmũhĩnga twaga ũguo nĩ thĩ ĩno yothe ĩrĩkĩre riko no Ngai nĩ aratũma ũhonokio na nĩ atũmaga ũhonokio na nĩkĩo ũhoro wanjagia kũheanwo no ũhoro ũcio ũkĩheanwo ũkaigua tarĩ gũbinga na kĩrĩa kĩngĩ kĩũrĩtio mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ Antichrist tondũ kũratuĩka Antichrist nĩ agoka kĩũguo ũhoro ũcio no twarĩrĩrie mũthenya wa rũciũ twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ Antichrist no ũcio wĩragwo agoka no tondũ nĩ gũkoretwo kwĩna kĩrĩa kĩu nĩ njũrĩtio mũno na ngona ningĩ nĩ wega ũhoro ũcio ũkorwo wĩ video-inĩ nĩgetha mũndũ agakorwo agĩthiĩ agathikĩrĩria na agatũmĩra nginya ũcio ũngĩ ũrĩa ũroria kĩũria kĩu ũguo agakorwo nĩ atũmĩra na nĩ rĩega ihinda rĩrĩ rĩa kwaria ũhoro ũcio tondũ nĩguo wĩ igũrũ mũno tondũ andũ maraiga Antichrist nĩ okĩte na andũ makaiga andũ nĩ manjĩtie gwĩkĩrwo mark koguo nĩ ihinda rĩega rĩa kwaria ũhoro ũcio na ũhoro wa marĩa atĩ Antichrist nĩ okĩte na ũngĩrora ndini ici igĩrĩ cia mũndũ ta mũithĩramu amwĩtaga Dajjal na nĩwe Amesia metaga mwana wa kũũra kana son of mwana wa mwanangĩko na akristo makamwĩta Antichrist nĩ tũgũka twarĩrĩrie ũhoro ũcio wothe tũthathaũre tondũ thĩinĩ wa maũndũ macio mothe ũgwati nĩ atĩrĩrĩ Ayahudi nĩwe metaga Mesia ũcio Antichrist rĩu tũkorwo tũgĩthathaũra nĩkĩ kĩrarĩa kĩndũ he mũndũ tathomera message ĩno he mũndũ wacorire
Bob Marley akĩiga mbica gwake nyũmba. Mamu wao akĩhoya akĩhingũria maitho onire mbica ya Barrio. He mũndũ wacorire Bob Marley akĩiga mbica gwake. Okay, mũndũ agĩcora Bob Marley, mũndũ we akĩmũcora akĩmũiga gwake nyũmba. Atĩ mami wao akĩhoya akĩhingũria maitho onire mbica ya Barrio. Reke twire haha Barrio kana ritwa rĩrĩa type kaũru tareke atwire nĩ kuga atĩ Kwenda kuga nĩ mathiko kana nĩkĩ? Mathiko Barrio. Reke nĩ agũtwira thaa ici. Okay. Macaria Marisi macaria twire atĩa. Ruso no menya andũ horo yani roho mutheru nĩ ũkaga wakachanganya mũndũ na nĩ wachanganyaga mũndũ nginya na roho wa ma tondũ rĩu kanitha ciothe ciujagia ohoro wamũkire roho mutheru kwamũkira roho mutheru. Ũmenye atĩrĩrĩ roho wa ma nĩwe ũratũma wathĩkire maathani igana kwa igana. Rĩu maathani nĩ mehera kwa andũ matigwo na kĩ na roho mutheru. No menya atĩrĩrĩ tareke kwire roho wa ma ndangĩ-imitĩtwo nĩ Saitani. Asa. Gũbucia atĩ we ĩni ndakĩmenya rĩtwa rĩu nĩ rayoka nĩ gũbucia atĩ onire mbica ya Bob Marley ya bucia. Ndakĩmenya ũguo atĩ onire ya bucia. Atĩ mahoya-inĩ rĩu nguga atĩrĩrĩ roho wa ma Saitani ndangĩ-imitĩte. Na nĩ kanitha-inĩ gũtihunjagio roho wa ma. Kũhunjagio mũtheru. Roho mutheru nĩyo imitĩtagwo nĩ Saitani na no marute wĩra ũndũ ũmwe. Nĩkĩ roho wa mutheru akũingĩra nĩguo ũraratha. Roho mutheru akũingĩra nĩ ũriũkie mũndũ. Roho mutheru akũingĩra ona no woe ngari ũũ. No urute mwaki ũũ ũcine mũndũ. Na maũndũ macio mothe Saitani no eke. No roho wa ma tathikĩrĩrie tareke ndĩmwĩre roho wa ma akũingĩra ũngĩtua kũhonia mũndũ ũhanaga ta wĩna David Israel yaku ĩno ndĩngĩingĩra tondũ he ũndũ ũtararĩkia he kaũndũ ũtareka. David Israel he ũndũ ũtareka nyamũ ĩyo no nĩ yoka rĩu David Israel. Roho wa ma akũingĩra ũngĩthiĩ kũhonia mũndũ ũkoragwo ta wĩna ũiru. Ũkoragwo ta wĩna atĩ we nĩ kwenda ũrenda kũmũhonia kana nĩ kũmũteca ũramũteca. Tathikĩrĩria ũmũthĩ ũyũ niĩ ingĩthiĩ handũ street-inĩ ngore mũndũ kana mũnabii angĩthiĩ akore handũ street-inĩ mũndũ akomete thĩ atĩ atarĩ magũrũ, mũndũ ũcio angĩthiĩ amũkĩrie athiĩ na magũrũ, mũndũ ũcio nĩ thũ ya Ngai. Ti wĩra Ngai araruta ũyũ nĩcio nĩ thũ ya Ngai. Nĩ thũ ya Ngai. Ngai nĩwe master wa thĩ ĩno na ena gĩtũmi kĩa mũndũ ũcio akorwo e hau. Haha Jesu we akĩrire mũndũ ũkĩra wĩtware. Arabu eraga ũũ kĩonje kĩrĩa kĩarĩ harĩa karia-inĩ. Na nĩ hau one nĩ hega mũno. Wa mbere Jesu oka kũrĩ ng'ondu ĩrĩa yũrĩte ya Isiraeli nĩguo kana oka kwĩ ndũrĩrĩ. Kwĩ andũ arĩa marĩ na watho magĩtiga. Hau nĩho okaga tofauti. Na arĩkia gũkũhonia akwĩraga atĩrĩrĩ mehia maku noherwo mehia maku nĩguo kana tiguo. Nĩguo gaga. Kana noherwo mehia maku agakwĩra thiĩ na ndũkanehie rĩngĩ. Etiguo igaga. Rĩu rĩ mũndũ ũyũ ndakora street-inĩ ena watho. Ndarĩ na watho. Koguo kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere ũbatiĩ kũmũhe nĩkĩ? Nĩ watho kana nĩ gũka wanjĩtie kũmũkĩre. Wagĩrĩire kũmũbundithia watho. Ũkwamba kũmũhe watho. He rwĩmbo rũinagwo nĩ mũthurani atĩ o ũndũ nĩ ũrĩ gĩtũmi wĩ mwega kana wĩ mũũru. Akaheana rũgano atĩ he mũtumia wahoeire
twana akorete twana tutatu ati tugithaka akorete twana tutatu twiri nithu twathakaga kamwe gatiathakaga agithi gukuhiriria ati arore niki agikora ni tondu gatari na maitho agikahoera gatirahona agikahoera agikora rimwe ati agikahingura maitho akiguthukira kana gageita kamwe agakiguthukira kangi gageita ati akicoka agihugukira mutumia ati ahonokirio ni kuguru orite niki itondo atiriri ngai agikauma maitho kahii kagu uguo ni amenyaga no atiriri process ya kuhe mundu uyu maitho ubatie kwamba kumuhe maathani hangikorwo atiriri Russo ni hakoragwo na andu disable yani mena disability maundu ndangĩnyita maathani mau ucio riu abataraga ucio no ahonirio hindi ya bururi ukihonio okay taru kwa muhiano maathani ni ukihuthira njira ya maathani ni njira genuine muno Ona message ya David Israel ya 39 Jeremia na 21 Damian ukiona kirota undu tuthomaga haria no ina Bible ya Gikuyu tuthomaga haria Ndari 12 Ngai we mwenyewe ni arayugira akauga ati ukikorwo kwina munabii thiini wa ndimoragirie na kiroto na kioneki ukoragwo ugicemuru ni ucio ni roho mutheru ukoragwo ukiingira no ti roho wa ma ndataririe wega ndoiga atiriri niwe roho wa ma ndangĩimitĩtwo na roho wa ma akorwo akuĩte maathani tondu maniki tanyita tareke tuthome tarore wega roho wa maniki mani maathani koguo ni roho wa maathani ndũngĩimitĩtwo ni Saitani na haha niho haroka roho wa ma niwe wokaga kurehe mũrũ wa Ngai tondu mũrũ wa Ngai niwe ma amurehe ngoro-ini citu ithuothe aria megwathika roho wa ma na nikio eretwo roho wa ma tondu ni hinya uria wokaga kurehe mũrũ wa Ngai guku thi na nikio ahũthĩrire ciugo ici ni kumwagĩrĩire niĩ thie tondu ndaga guthie muteithia ndeguka ni Johana 16 Johana 16 niyo yugaga uguo ati ni kumwagĩrĩire niĩ thie tondu ndaga guthie muteithia ndeguka Johana 16 tungithoma no kai 16:7 no kai uguo ngumwira nima ati ni kumwagĩrĩire niĩ thie amu ndaga guthie muteithia ndagoka kuri inyuĩ no ndathie ningamurekia oke kuri inyuĩ nake arikia guka ni akaiguithia kirindi kihoto ha uhoro wa mehia na ha uhoro wa uthingu na wa cira akiguithie kihoto ha uhoro wa mehia ni undu gitiokete niĩ na ha uhoro wa uthingu ni undu ndathie gwĩ ithe witũ na muticoka kunyona na ha uhoro wa cira ni undu wa munene wa guku thi ni arikitie gutuirwo ituĩro koguo wa mbere haha hena maundu meri Jesu athie ndakoneka tondu arathie acoke fomu iria yake ya tene ya kiugo acoke arehwo ni roho uyu akagia ritwa ni undu wa kiria arehe roho uyu aragia ritwa ni undu wa kiria ararehe ki ararehe ma roho uyu ararehe ma koguo ni kuga atiriri Russo
Jesu rĩu nowe roho wa ma. Ehe, Jesu niwe ma. Hinya ũrĩa ũrarehe Jesu ĩ nĩguo roho wa ma. Gĩkara wanyita. Jesu niwe ma. Kwa mũhiano, Jesu niwe karatathi gaka. Wanyita? Hinya ũrĩa ũngĩrehe karatathi kau ũguo ĩ nĩguo roho. No rĩu ĩ ũrarehe kĩroho ũcio. Roho ũyũ ũretwo kũringana na kĩrĩa ũrarehe karatathi. Koguo tũkakiuga roho wa karatathi. Na nĩkĩo ũretwo roho wa ma. Gĩkara nĩ tũranyitana. Ĩrĩte kuga roho wa Ngai no ũndũ ũmwe. Kana roho wa ma nĩ Jesu. Jesu niwe, yani mũrũ wa Ngai nĩyo ma. Jesu niwe maathani. Nĩguo. Jesu maathani ararehwo nĩ roho fulani. Rĩu roho ũcio tũngiuga nĩ roho ũrĩkũ rĩu ũcio ũrarehe kana hinya wa Ngai ĩ ũrĩa njugire wega atĩrĩrĩ, hinya wa Ngai ũrĩa ũtonekaga ĩ nĩ roho. Rĩu ĩ ũrandivainwo rĩtwa kũringana na kĩrĩa woka gwĩka. Ũcio ndĩna kĩũria. Nĩwanyita? Rĩu Ngai nĩ roho. Means kwĩragwo Ngai eho ũndũ angĩhutio wega, no andivainagwo nĩ roho tondũ means iria atũkinyagĩra nacio no cia roho peke yake. Ndokaga literally. Nĩ arĩ ho ũndũ ũngĩ angĩonwo nĩ andũ kana eho ũndũ angĩonwo. Ona kĩu nĩkĩo ngwendaga kũũria atĩrĩrĩ, hau Jesu erire arutwo atĩ kĩrĩndĩ gĩtirĩ nyonaga no inyuĩ nĩ mũrĩ nyonaga. Amaanishaga atĩa? Nĩ kuga atĩrĩrĩ, we nĩ athiĩ kĩrĩndĩ gĩtiũĩ we nĩwe kiugo. No arĩa moĩ nĩ kiugo ĩ nĩ marĩmwĩkaga atĩa? Nĩ marĩmuonaga tondũ marakĩona kiugo. No nĩ marathoma. No andũ arĩa marerwo ĩ mahana ta matiremenya. Tarĩ hĩndĩ manjia. Onao matiremenya. Ruso haha Ngai rauga Ngai no onekane no rĩu Jesu ndagacoka kuonekana rĩngĩ. Jesu ndakonekana. Literally ndakonekana. Literally physical ũrĩa aciarirwo ĩ nĩ Mariamu ndakonekana rĩngĩ. Na ndangĩonekana ũngĩigua mũndũ ũrauga atĩ ngĩona Jesu. Na nĩguo marĩ aingĩ mamuonaga. Gĩthiĩ igũrũ ngĩigua Jesu niĩ Jesu. Jesu akĩmoya akĩmatwara tu igũrũ, akĩmatwara kũrĩa makĩmonia igũrũ na akĩmuonia hell. Nĩ andũ aingĩ mũno gũkũ mũrangĩrĩrie thĩ, tũgateithania kũmũrangĩrĩria thĩ, na nĩkĩo hinya wa kũboost kuma igũrũ nĩgetha mũrũ wa mũndũ aguũrio thĩ yothe nĩ ĩkarĩra, atũri othe a thĩ nĩ makarĩra, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtakinyangĩte mũrũ wa mũndũ. Gũtirĩ mũndũ ũtakarĩra. Alafu Rusoi ha Ngai rĩu thĩ yahona Ngai no agĩceragĩre ũndũ ũrĩa agĩceragĩra Adamu. Hau nĩ atigire augire ndago kĩrĩkanĩro aheanire harĩ ũguo. Augire tigacoka gũka rĩngĩ. Harĩa Deuteronomy 18 nĩgetha uge atĩ nĩngamũkĩria mũndũ ahana ta Musa. Hĩndĩ ĩrĩa maigire matikwenda kũmuona rĩngĩ tondũ nĩ mamaka mũno hĩndĩ ĩyo okĩte. Okay. Tũthomero message ĩno. Christian, imagine mpaka huku. Christine, imagine mpaka huku mtu akijaribu kunifanyia kitu mbaya, naonyeshwa kwa ndoto, nikiomba hiyo kitu inakuja ikiwa mild. Ikiwa mild. Gani kĩndũ mara discuss ũhoro wa iroto hau thĩ. No thomire nĩkĩ kĩrora. Nĩ ũhoro wĩgiĩ atĩ nĩ mũndũ yani bado mũndũ angĩikara wega. Ta rĩu roho wa ma kũringana na gĩthimi. Roho wa ma wĩ nake nĩ guarantee no nĩ ũkona muoyo igana kwa igana. No
roho mutheru ti kuga wi guarantee ni ukona muoyo ngikorwo wi nake Ruso mundu amenyaga atia na roho wa ma ugithi gwika undu ni ukumenya ni ukuigua kindu kirakwira kira gutindikiriria muno ririkana ngina ukaigua tawa ngina ukaigua ngunyiriri yani andu aingi mauga ati thamiri muoyo ati ngigua kindu kia njira okay kani maundu mau mucoka Ruso kani maundu mau macoka yani gukuhanikira no kaugaga na kaundu kau ni nguonete ni ngukanitio no riu ndetwarira hau ni ngukaiguiriire warega taruwe roho wa aruta wira u angikorwo nduiyaga ugithi kuiyoga kuri ansa we korariga no nduiyaga ayo kobia kiro muthi ngukihera riu ni ugatuika tuge mu Kristiano kuga no ni nguhera no gucoka here ona ingicoka ndutire ngai gicunji ona ndaia ukanjia visi sababu urora hakagia thina Ruso andu aya mararega mathani tondu he mundu turaragia nake ndamwira horo wa Sabbath na uria nie ngikaga kana ki akiuga we ndangienda ukombo tocio Jesu ni amarihire ri na mundu ucio raiga ni muhonoku no akorwo na roho wa ma arute ku Ruso no ucio direct na roho wa Satan tondu atiriri kiria gutire roho wa ma aregaga mathani gutire Dewa maneki mane mathani akiuga ni ahonoku na Jesu ni mwathani na maraiga Jesu ni mwathani na matirete kira mathani ma Ngai ni mwathani mundu araina nikiona mundu araina githuri kinja iyo I think ni horo thino othe ukoragwo ho tondu andu meciragia Jesu ari oho kamundu hari oseti nikio riu dini citangeiguana tondu riu nona riu haha turakiuga Ngai ni umwe yuyu hurite seti tugukiuga no nona ikarehe maundu maingi no me atiriri Jesu ahuthikaga eta kifa nguga atia chobo kana tuge Ngai ni taicembere Jesu ni taicembere ya Ngai ni kindu kimwe kia vifaa cia Ngai na riu ni kiria kinene Jesu ni uhuthikaga kuruma kana kurathima na Jesu ndungimuhoya tondu Jesu aruta command kuma ehera riri-ini wa ukorwo ena mwiri wa mundu command yake arutaga kwi Ngai ndungimuhe ndungira Jesu ati ndeithia kana Jesu njikira acha command yake arutaga kwi Ngai na ndo ithe turi ya Jesu tuire tutwa Jesu no me atiriri ndirire ndungioya atiriri uhoro wigie kuhunjia uhoro wigie Jesu taru Jesu atanajia kuhunjio Kenya ngwihoka iretu mahikaga mega thiragi nima no riria njirie kuhunjio tondu ahunjio na kiundu kiho niguo andu manjirie kuona excuse iya koguo ingikorwo na njihitie ni nguhera na kuongeria kinya mburi ati cia gutira nyondo na mburi cia andu maundu macio mothe urakora thaa ici uraigia mundu wa thate ugakora ati uracemania na mundu umuhikitie mugicemania na o mundu akauga hiya ucio twitura nake ucio twanire nake korwo maundu mekagwo uria tene gwekagwo ati mundu ahuragwo ona niguo ndiraragia hindi ingi ngaiga atiriri ndathoma ni Deuteronomy irari 22 kaniri kwiri andu kani 19 iri andu mehagie makarutwo nja ya itura makahurwo na mahiga gutire mundu ona umwe ungihagia umuthi uyu no ruo ni no me kiria gekirwo anga ni mundu kuga ati gaka ni gako kwihuriria na gake na ati nginya ndungenda mwana waku aririo thaa ici tondu he kaundu tene andu mahuragwo uguo na mutumia wakorana nake no thiku ici ungihutia mwana wene ni ukumenya ndakora atiriri thaa ici uguo waneko umbie no njuge ndaumbie mutuwe tondu riu taru he ndirikanaga muthenya ungi haha nguhituka ngakora kana gaitite karia kangi uyu karaita na andu maroko mahitukitukaga Ngai tu toitana
Riu ni ndirathi gukoria ni nini amefanya. Au kira ngite. Gina kana ka guguo gatira bakota kina kurugama. Na harai tukandu. Ndio ati tigana ciana ciene. No werege gukuire. Turatigira thirikari tugaga gwitigira Ngai. Ndikĩhĩtũka twana tũgĩita ndikĩhĩtũka kana kau gagĩitaga mũhũyũ hau ũguo kabanjũrio nĩ thirikari kũmoragĩria no ti atĩ hĩtũke hau tondũ menyete rĩrĩ ingĩhĩtũka hau ũguo ndĩna mehia kwĩ Ngai rĩu gwĩtigĩra Ngai kana mũndũ kaba wetigĩre Ngai thaa ici na no wathani wa Ngai ũcokire nĩ gũkorwo thaa ici tũtirĩ wathani-inĩ wa Ngai tũngĩrĩ wathani-inĩ wa Ngai tũtingĩkorwo twĩ ikundi 10,000 atĩ othe nĩ Ngai na thaa ici kwĩna ũgwati mũno ona kaba rĩrĩa Musa arutire andũ Misiri tondũ andũ acio makĩrutwo Misiri gũtirĩ mũndũ augaga nĩ mũhonoku othe marĩ sawa othe nĩ mamenya atĩrĩrĩ ithuĩ tũtirĩ tũrabuata gũkũ Ngai cia gũkũ no thaa ici ũguo kila mũndũ nĩ mũhonoku nginya mũronda o mũndũ nĩ mũhonoku Ruso ũthamaki ũyũ ũkĩingĩra ugathiĩ pati kana nĩ thĩ yothe ĩmenye yani ũthamaki nĩ waingĩra nĩ kuma Kenya gũthiĩ thĩ yothe na rĩu andũ arĩa rĩu ta ndũrĩrĩ kana andũ arĩa rĩu te mena gũkũ makĩigua Kenya nĩ gwacenjia matigagĩcenjie ihenya rĩu na nĩkĩo heragwo atĩrĩrĩ Isaya ndaugire ũiya wakwa Isaya akiuga Isaya 18 ndaugire ũiya wakwa thĩ augire ũiya wakwa bũrũri wĩ bata rĩa mathagu wĩ mũhuro wa Kushi. That means Kenya ina bahati na niyo emutino-ini tondu Kenya ũhonokio gĩũka mũndũ no arutwo koinange ngiuga koinange mũndũ no arutwo ũmaraya-inĩ atuĩke wathamaki na mũndũ no arutwo kanitha aratũrĩte baru-inĩ atuĩke wa kũhĩa nĩma Kenya nĩ gũkuoneka maũndũ macio no aciangĩ andũ mekũraihu nĩ makona atĩrĩrĩ haiya gwathi atĩa Kenya andũ othe macarende mũgĩũka kũmahe ũhoro othe nĩ macarendete rĩu ona nĩ kuga andũ arĩa me mabũrũri ma nja mambe mecokanĩrĩrie moke mathĩkĩre maathani tondũ arĩa me na nja tuge mabũrũri ma na nja makamba kwĩrorera Kenya ũrĩa kũrathiĩ koguo nĩ magakorwo na kuru Kenya nĩ yani tharĩrĩ nĩ ta aici maingĩre broti manjie kũiya gwaku nĩma mangĩanjia kũiya gwaku nĩ acio angĩ nĩ mekũigua marũmie mĩrango kana mauge mbumore kana maiye nginya kana matiranie mũrango na matiranie gĩtĩ mũrango-inĩ no rĩu we gwaku kwambĩrĩrwo matirĩ ũndũ wendo gatirĩ ũndũ ũngĩka he andũ mahunjagia igũrũ rĩa maroho ta ma Jezebeli wa Danieli na angĩ gĩikaro-inĩ hau atĩa nĩ gwĩka nĩ mũndũ roho o wothe either wa gwa Saitani kana wake ũdifainagwo na kĩrĩa woka gwĩka ũdifainagwo na kĩrĩa woka gwĩka koguo woka gwĩka kĩũndũ fulani nĩkĩo wĩragwo roho wa Jezebeli roho wa Danieli roho wa ng'ania ũrĩa warĩ na nĩ ũrĩa warĩ na ũgatinia ũga roho wa ng'ania nĩ twanyitana Ruso rĩu andũ arĩa me nja na matirakĩhingia nĩ mamenyete ũhoro no thaa ici matirahingia maathani ituĩka rĩngĩkĩka ta ũmũthĩ ũngĩthiĩ atĩa nĩ kũmici kana nĩ gwĩka atĩa tondũ ũmenya atĩrĩrĩ kwa mũhiano ta rĩu kwendekanaga nĩ he andũ Ngai endaga makorwo maiguĩte nĩgetha oe ikinya na rĩu akĩoya ikinya ambaga gũtharĩkĩra arĩa maregete nĩ he mũndũ wiguaga agakorwo atarĩ na ũhoti wa ũguo no nĩ aiguĩte akona nĩ ũndũ mwega andũ nĩ tofauti he mũndũ ũkoragwo nĩ ũhoti atarĩ naguo wa gwĩka na he mũndũ wiguaga gabika ũcio nĩwe wambagĩrĩrwo he mũndũ wanjĩrire Ruso nĩ amũthikagĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa aiguire mwahutia Paũlũ
akiuga ndakenda kũmũigua rĩngĩ mũtia ndwe nĩmwahutia apostle ndekwĩra atonyete andũ na atĩrĩrĩ etiga tuge nĩ andũ gũkorwo etiga nĩ gũkorwo andũ me tuge mena ũrimũ reke njuge ũrimũ tondũ gũkorwo mena ũrimũ nĩ kuga matirĩ na maathani ũhoro nĩ ũretĩkĩria ũhoro ũcio andũ tiga nĩ gũkorwo mena ũrimũ na ũrimũ nĩguo Paulo athiaga asapotete andũ no mamenye wega apostle andũ tũgũga tũtarĩrie zero from zero apostle no mũndũ amenye atĩrĩrĩ ũrĩa Paulo aheanaga ũhoro ndabatiĩ gwĩtwo apostle batiĩ gũkorwo mũnabii na mũnabii na tugacoka Deuteronomy ni ũhoro clear very clear tugicoka Deuteronomy 13 gucokerithia mathani 13 mũnabii wothe ũtarĩ na watho wa maheni kana wa Saitani koguo andũ aya othe mararathana gũkũ nja na matihunjagia watho nĩ maheni matheri mũnabii wothe ũtarĩ watho wa maheni Deuteronomy 13 nĩguo roiga ĩgĩtarĩria nĩgetha akauga atĩ nĩ makaratha ũndũ ũhinge nĩ makaringa kĩama na gĩkĩke no mangĩgeka atĩ mangĩkaga mũruta njĩra-inĩ ici cia watho ici tũramũ acio meke atĩa acio mahũrwo na mahiga rĩu gĩthikĩrĩrie apostle no na nĩtũgũcoka rĩu nĩgetha ndigũkĩria hau nĩgetha rĩrĩ andũ aya ikundi ici ithano tũratarĩrio nĩ Paulo tũrore tondũ atĩrĩrĩ tondũ Paulo ahunjĩtie 99% maheni agahota kũkũingĩca na 1% ya ma nĩgetha ũkona ta aroiga ma anyita apostle no tũtanathiĩ gũtinda kuuga atĩ ngakĩ Paulo ngakĩ na Paulo na nĩwe waiguirwo mũno tondũ andũ othe waiguaga makiuga na Paulo akiuga orera mũndũ Jesũ aroiga thĩinĩ wa Mathayo 23 nake agakwĩra Paulo gete baba nĩ baba kwĩna wa kũthithwo inya 15 Paulo arakiuga ũkarigwo Paulo na Jesũ kwĩra nake Paulo arakiuga ũkamũri Paulo no arokĩra kũ Jesũ na Paulo no mũnene Jesũ na Paulo no mũnene nĩgetha ũkĩera mũndũ atĩrĩrĩ Paulo atĩ Jesũ arauga ndũgetane baba mũndũ akwĩra kũringithio thĩinĩ wa kũringithio Paulo arakiuga twĩtane baba mwite baba au atĩ au atĩrĩrĩ Paulo na Jesũ no mwene ũrĩa ũngĩ no tũgwĩtĩkia no mwene ũrĩa ũngĩ rĩu gĩthikĩrĩrie apostle nĩ mũndũ waikarĩte thĩ na mwarimũ ndũngĩtuĩka apostle ũtaikarĩte thĩ na mwarimũ gũikara thĩ physical na mwarimũ nĩ Jesũ na nĩgetha ũtuĩke disciple hĩndĩ ĩrĩa ũrathikĩrĩria hau ũguo hĩndĩ ĩrĩa ũraheo ũhoro nĩ mwarimũ ũkoragwo wĩ disciple wathiĩ gũtara ũhoro ũgetwo apostle rĩu kũringana na ũhoro ũcio Paulo nĩ apostle atĩa koguo ndangĩkĩra hau ona kũngĩthiĩ atĩa ngoria atĩrĩrĩ mũndũ kũringana na Ngai we mwenyewe thĩinĩ wa ndari 12 mũndũ ũrĩa ũheagwo ũhoro thĩinĩ wa kĩroto na kĩonekie etagwo atĩa etagwo apostle kana mũnabii mũnabii Paulo nĩ mũnabii kana apostle Paulo ona ndangĩtwo mũnabii nĩ Mohamed mũkora Paulo nĩ mũnabii no nĩ wa maheni tondũ ũhoro wake arauga agĩkire ũhoro wake awonete na njĩra ya kũguũrĩrio agũithio anyita no ti kũikara thĩ agatarĩrio A to Z nĩ kũguũrĩrio na mũndũ othe wa kũguũrĩrio nĩ mũnabii na Paulo anga nĩarĩaga apostle aya tondũ he handũ makinya macemani na bita akamba gũcokia mũting'oe na thutha ĩni koja rĩu menye tondũ Paulo nĩoĩ watho ũrĩa ugĩte na bita tuge akorererwo kiuna watho ahotwo akamba kũhorera kuga onake bita nĩ akoragwo atakinyanĩire thĩinĩ wa akti thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo atĩa
ya Paulo Galatia 2 Paulo Peter agikorera irua kirianira na andu aria matarugite na bari mehia agige Paulo aramukire ngina Peter agacoka thutha ihenya nake Paulo we akona kanya ga kuhura watho tondu Peter ndarokirira kuma hau Paulo ndanjirie gukirira Peter okagirira watho ukiraga andu marue niki ndukimeraga maikari oguo angikoni urarianira nao oguo anjia ukimeraga marue niki bata wa kurua niki ageja kumukirira athia anjirie gukirira watho handukirire Peter yani njira iria nene ya okagirira nayo okagirira watho no ti Peter yekane twanyitana horo cio gothe ni turiuka twaritie na riu roho ria ari tuge riu ari na Paulo riu ni riu copy ya roho mutheru ti copy ya roho wa ma tondu roho wa ma ndungirutwo copy andu manyite wega na hena andu mokire kwi andu mokire na ni kuhinga ndienda kuhinga tondu kuringana na githaa kiu uria githiite kamarito itaramona aya ni undu wina kiria ni undu wa comment iyo i hau kai gitabo no kai guguria tu hena Njoroge hena Purity hena Mwangi na Kirago mutigeithanitie tukuga ni thayo na nä tåigua horo na gå tuä ka twakinya tå cereirwo no nä twakimenya difference ya roho wa ma na roho må theru atä roho wa ma ndangä rutwo copy å cio okaga nä getha atå me andå mamenye mayothe arehe mathani na kä roho må theru okaga na matä na koguo nä wega nä twataå kä rwo nä horo å cio nacio nä å ngä rutwo copy nacio nä å ngä rutwo copy niguo thayo thayo nä gå kena nä kå menya å horo å cio tå kå wetereire må no nä ngatho må no thayo hena Purity wa Njirå geithania tå kä rä kia nä kå geithania kana nä kuga kaå ndå karia wanyita na karia utananyita tå kä rä kia Purity Thayo ndakena nĩ kũigua ũhoro ũcio na nĩ gũtaũkwo ũhoro wĩgiĩ roho wa ma na roho mũtheru na angĩkorwo mĩtambo nĩ ĩngĩte kũngia o kũigana nĩ ndarũgĩrĩrwo nĩ kũndũ kũingĩ takĩ no nĩ thayũ nĩ ngũcokera thayũ hena Njoroge hena andå marenda kå ingä ra haha ũguo magakorwo atä nä kå ihå ru Njoroge thayå ngwiciria tuma hamwe tå kä ambä rä ria na nä ndakena må no nä kå menya na gå taå kwo roho må theru na roho wa ma å rä a ikoragwo itariä tondå ndä reciragia roho må theru nowe roho wa ma thayå hena acio angä ngwiciria acio angä matirä thä iniä acio angä matirä thä iniä tondå kå rauga atä nä kå ihå re gå kå koguo tå kuga thayå na må gä e na ihinda rĩega na mangä ti ngå nginya å kuga kaå ndå Blessed J araiga atä må rahinga o rä rä a oka tå mwä re thayå pole sana tå kå memerekagä ria mwena å yå wa Rusho Mwangi gå kå kwa Revival tå kä menya å horo wa difference ya roho må theru na roho wa ma na nä twakena tondå nä twamenya roho wa ma
ya roho mutheru no igiraga andu othe roho mutheru uria waingirite donke ya Balaam nekiaria no roho wa ma ti wa andu othe ni wa andu aria mararumirira mathani ma Ngai na agaikara na agacoka agaikara na andu othe hindi ciothe na agaikara na andu othe hindi ciothe o uria tukugite haha ati muoyo niguo kihonia koguo twaima tuhonete. Blessed Jane na andu acio angi othe thayo tuonane hingi ati kai twahinga riria gwacika reke nduga andu aria mageithanitie maume nigetha aya angi na maingiria mageithanie maume kai Steven kiarie ukuma wingire ringi tondu yaku nironekana ndingiingira tondu he kundu warugirira na undu ungi hena Njoki ndona na niwe ngwendaga kumuingiria kumurehe guku ageithanie no ni acoka ora na ni akuragia kai ini akiuria woria Njoki wi thayo ndi thayo wa mwarimu Russo ndi thayo ni ndakenera ni haria ndakorerera twahinga riri gwacika ni gwage ndakorerera riri gwacika ona na mbura yoira na inyu mwakihinga ni githa gwakorwo twathianga tondu niguo ithaa rimwe na nuthu ni hega no ndakorerera na ndathoma na ni ndakenera mutumbi ni tondu uhoro ucio wa roho wa ma na roho mutheru tutukanagio gutukanio na uhoro ucio wa Paulo na miario ya Jesu nakuo ni kuhingicikanaga muno tondu ugithie kwariria mundu na agathia gukuhe cia Paulo riu ugatigana na mundu ucio ukorwo na mundu ucio ena ignorance na mutumbi arotuika wa gututeithia uratariria mundu uhoro wa Jesu akwirage Paulo akiuga na gwiciria Paulo uri ekire riria ari munyanyiri wa kanitha nikuo nonire ndangihota kunina etikia othe riu akiona arehe kihingica kiria kingituma andu mehingice na mawatho nigetha andu mahuragwo nikio Daniel arauga ati aruire na aria atheru akimahota nginya riria mwisho gakinya Steven thayo thayo ona horo bethe ni urakoretwo ukihingica kana yani uhoro wa roho tondu he kaundu utauragwo ukoko karituha na mundu wothe akihunjagirio uhoro wa roho mutheru no gutiri mundu wiragwo uhoro wa roho wa ma na nikio urakena tondu makiugaga mathani ni mathirire nikio kwena marimbacaika maingi muno na Paulo nginya uhoro wa ubatithie toho akiri akihingica andu tondu ni amũhothirie ũbatithio wa Jona ni eheririe ũbatithio wa Johana makirehe ũbatithio ũbatithagio thiini wa thi either no gũitĩrio maĩ kana wa gũikio rũĩ ũbatithio macio mothe ni makuma gwa Saitani andu mamenye ũguo either ni kũrindwo maĩ-inĩ thĩinĩ ũthirĩre tũgũka gũtũtarĩrie ũbatithio mũndũ abatie gũbatithia atĩa nginya ũcio wa kũrindwo no wa ngoma ti ngoma no wa Saitani na twathoma uhoro wa batitho mundu no acokerera batithio ringi ni ui Johana ndabatithagia andu matari watho-ini koguo ni kuga andu uguo makoretwo magika no uria mundu atubagira maĩ-ini no uria mundu agwaga rũĩ wenda kuwa makao me swimming pool Russo naye ni wa atiriri Johana ni abatithagia andu ndamera abai mwike ciiko iria ironania ni mwiririte he mundu wikite ciiko iria cia kuroni ni mwiririte hatiri koguo ni no tore mundu agwa rũĩ no tore mundu agwa rũĩ na thenema-inĩ tukionaga Jesu agithie maĩ-inĩ iyo ni thenema ekaga atia na thenema ĩyo ingĩenda andu mamirore tondu andu matiĩkaga ũguo themena-inĩ yugaga
ĩ thayũ sawa thayũ. Nĩ ngatho mũno inyuĩ mwatwarana na ithuĩ ihinda rĩrĩ tũratiriha ũhoro wĩgiĩ roho wa ma na roho mũtheru, nĩgetha tũkorwo tũgĩkinyia ndũmĩrĩri ĩyo kũrĩ andũ aingĩ. Nĩ ngwĩhoya inyuĩ mũrakorwo mũkĩmĩthikĩrĩria na mũkanyita ũhoro ũyũ, mũkorwo mũgĩkinyia ndũmĩrĩri ĩyo na mũgashare, na ona no mũsubscribe na mũtwarĩre ndũmĩrĩri ĩyo kũrĩ acio angĩ na video twekĩra mũgakorwo mũgĩshare, tondũ nĩ tũkoragwo tũgĩtarĩria na njĩra hũthũ, njĩra mũndũ mũkũrũ kana ona mwana ekũhota gũkorwo agĩtaũka. Ũyũ ti ũhoro ũrĩa wa kũhunjia atĩ ĩtĩkia ũguo, atĩ we ĩtĩkia ũguo ona okorwo ndũranyita. Aca, mũndũ abatiĩ kũũria kĩũria, tondũ ũrutani nĩ ũranagĩrio kĩũria. Njuge thayũ na nĩcio ngeithi kana nginya gũtigana kwa andũ arĩa marũmagĩrĩra maathani. Thayũ, ihinda rĩega, tuonane mũthenya ũngĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ Antichrist. Antichrist nĩokĩte aroka rĩ? Thĩinĩ wa ũrathi wa watho, thĩinĩ wa ũrathi wa ma nĩguo watho kana ũrathi wa maathani, na thĩinĩ wa ũrathi wa maheni kũhana atĩa? Antichrist nũ? Tuonane tũkĩaria ũhoro ũcio. Thayũ.